Mwaka mugima riu thutha wa githurano kinene kia mweri wa kanana mwaka muhituku na mashira matanyihire 200 magutetia uhotani wa ateti matiganite mario magoti-ini. Kuringana na ndumiriri kuma ruhonge rwa magoti, mashira 388 magutetia uhotani wa iturwa citiganite kuma kia governor nginya kia MCA nimo mahandirwo magoti-ini manene miena itiganite ya bururi. No mashira macio mothe ni mathikiririo na magituo gukinyagia mweri wa gatatu mwaka uyu. No ona kuri uguo, ateti aria mataiganire na uria mashira mamwe matuirwo ni macokirie mashira riko. Na gukinyagia riu mashira maria matigarite magoti-ini matiganite ni mashira 209, kionereria ati mashira maria matuitwo na makarikanio namo kuma mashira maria 348 mahanditwo kuma kiambiriria ni mashira 179. Mashira 11 mari igoti-ini itugiru nirio Supreme Court, mashira 105 mari igoti-ini ria gucokia cira riko nirio Court of Appeal, namo mashira 93 mari magoti-ini manene miena itiganite ya bururi. Mashira macio ni hamwe na ma governor, senator, bunge na MCA. Mashira macio matanyitwo gutuo kahinda-ini gatahitukite mieri 6 yukite. Macio magithiaga na mbere majaji a igoti itugiru matongorete ni mucirithania munene David Maraga ni manjiririe kahinda ka mweri 1.5 ga kuhuruka muira wao gucokereria wira wao. Rutha riu rwanjiriirie muthenya wa umuthi tariki 1 mweri wa kanana nginya tariki 14 mweri yukite wa kenda. Kahinda-ini gaka majaji aya megukorwo makihuruka, jaji umwe wa igoti itugiru ni arikoragwo ari cemba kurumbuia cira uria ungibatara kurorwo na ihenya. Maina wa Wairegi, Inooro TV.